Mwĩroreri mwende wa Kameme TV, nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia harĩa tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya Mathaga Maitũ. Haha nĩ harĩa tũmũrĩkaga andũ arĩa maretungumania ti ũndũ wao no nĩ ũndũ wa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa angĩ ona kũgacĩrithia mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya andũ arĩa maikaranagia nao. Mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ, mwanake wĩrutĩire ona thengia ya ũnini wake, maũndũ marĩa ekĩte nĩ maũndũ ma mwanya. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 13 akoretwo akĩgeria gũteithĩrĩria andũ a gĩcagi kĩa Mathare hakuhĩ na taũni ya Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo makĩria twana tũnini gũkorwo tũkĩona gĩa kũrĩa tũgĩthiĩ thukuru mbere ya tũingĩrĩte kĩrathi kĩa one. Na thutha wa kuona ũrĩa maranyamarĩka akĩambĩrĩria thukuru nĩguo kũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mũthingi mũrũmu magĩcoka kũingĩra thukuru-inĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe. Tũranyitanĩra na Stephen Waikwainĩ, nĩwe mwambĩrĩria wa Waikwainĩ Foundation, na ningĩ nĩ ũndũ wa gũtungatĩra ciana ici akambĩrĩria thukuru wa Step An Intellectual School and Kindergarten. Karibu sana gwa Kameme TV. Thengiũ mũno. Na mũndũ agĩkũrora ũguo ona no ecirie mĩaka nĩ hĩndĩ ĩrahutia 2023 hau 25 ĩthiĩte mũno. Ta tũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ Waikwainĩ no. Waikwainĩ Foundation kana Waikwainĩ Steve Waikwainĩ aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Kiambu, kaũntĩ-inĩ o ĩno ya Kiambu, itũra-inĩ rĩa Rĩabai, Kĩrigiti, na ngagĩkũrĩra kũu ndĩkĩrĩ mwana wa kerĩ wa maitũ, na nĩngĩkũrĩte kũu na ngagĩthomera o kũu, ngahota gwĩthomera primary o kũu na ngathomera secondary o kuo, na ngakĩhota gũthiĩ college o gũkũ Kiambu, na Waikwainĩ nĩ mwana ũmwe warĩ na ũtiganu na ciana iria ingĩ thĩinĩ wa itũra, tondũ Waikwainĩ nĩ ũngĩamũkorire maũndũ-inĩ matiganĩte. Ta marĩkũ? Wa mbere Waikwainĩ nĩ arĩ na ũtiganu wa gũkorwo atĩ ndangĩahotire gũcera na twana tũnini, aceraga na andũ maikĩtie mĩaka kũngĩra. Twĩragwo atĩ mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere, niĩ nĩ ndaikagia kabere nĩgetha ngakĩgĩa na aciari acio nĩgetha magakĩhota gũkĩndara. Na gũkĩnjĩra ũrĩa ingĩkĩhota gũikara mũikarĩre-inĩ ũyũ. Na rĩrĩa ndakĩrĩ cukuru ngĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ-inĩ makwa kana biacara-inĩ ciakwa, nĩ ndahutirio nĩ twana tũmwe. Thiĩte gũcera mũciĩ-inĩ ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Boy Kamiti, na tũcerete o ũguo, twathiaga mahoya, ciana ndakorire ikĩrĩa mbera kana karĩa tugaga kamũtu karĩa gatigarĩte kanini. Ciana icio no kũrĩra ciarĩrire cianyona, na niĩ ngĩkĩnyitwo nĩ maithori. Ngĩkĩra twakĩrĩ nao no tũhũndũkire, nĩgetha tũthiĩ tũgĩre gĩa gũkĩrĩa. Ngĩgĩũka gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndagĩcokire ningĩ o gwitũ itũra-inĩ rĩa Kĩrigiti ningĩ handũ hangĩ harĩ ga tarĩ gacaramu ũguo tũburoti ũguo twarĩ twa buroti 10 nĩ ngĩhutio ningĩ nĩ ciana ingĩ. Ngĩona anga ũndũ ũyũ anga ti wa kũigĩrĩria, aciari akwa nĩ marigagwo nĩkĩ mwana ũyũ wĩra wake no kũruta na kũheana, no aciari akwa matihotaga kũ understand gĩtũmi kĩa niĩ heane. Na rĩmwe nĩ ndathiaga nĩ kũiya ndaiyaga indo cia mami, ngaiya irio ciake kana ngaiya agakora nginya iria arugire nĩ heanire, ti kwenda niĩ ngeyuma kũrĩa nĩgetha heane. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaiyire mũtu ngĩthiĩ kũruga itarĩ na rũtha rwa mami, na tũgĩthiĩ kũgeria gwakia mwaki tondũ ciana cia hĩndĩ ĩyo tũtiakĩingagĩra riko ũkĩruga, nĩ ndagĩire nginya na kĩrema. Gĩkĩ gĩkĩrĩ guoko gwakwa ngĩgeria kũrugĩra ciana irie. Koguo ĩno nĩ arama ĩmwe ngoragwo nayo thĩinĩ wa guoko gwakwa atĩ ya kuonania gũteithia gwakwa kũrĩa kwambĩrĩirie ndahĩire nĩgetha hote kũhonokia muoyo wa mwana. Mwana ũcio nĩ aringĩkĩte no tũkĩgeria gũkĩruga na gũkĩmũhe kanyamũ karĩa angĩkĩhota gũkĩnyua. Kĩrĩa ndahotire kũruga ndagĩka icio cia naihenya no cũrũ. Noguo ndageria gũkĩruga na ngwĩciria ndwakĩrĩ mwega wakĩrĩ na makũmbũrũ no no wakĩhotekire gũgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmateithia ũguo. Na hihi nĩ wahotaga gũtukania ũhoro ũyũ wa kwenda gũteithia na ũhoro wa gũthoma watwaranaga atĩa hihi? Cierĩ nĩ ndahotaga gũcitukania. Hĩndĩ ĩmwe arimũ akwa a cukuru nĩ ma, matiahotete kũnierewa, no nĩ ndathuragwo mũno gũkorwo ndĩ mũtongoria. Ndambirie gũkorwo ndĩ prefect kuma standard 3, nĩguo ndambirie gũtuĩka mũtongoria, ngagĩthurwo ũguo ngĩgĩũka, ngĩgĩtuĩka deputy head boy. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno rĩu magĩtagwo president. Niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na ũtongoria ũcio nginya cukuru, arimũ makĩambia gũkũrana kĩheo gĩakwa. Ndingĩkĩririkana mwaka wega rĩmwe twakĩrĩ na harambee ya cukuru, ngĩgĩtuĩka mũgeni wa gĩtĩo wa cukuru. Nĩgetha nduĩke mũgeni ndarĩmaga ka green grocer haitũ mũciĩ nja, tũkarĩma thũkũma, nĩ niĩ ndarĩmaga thũkũma na thibinanji na nyanya yetagwo nyanya ya kamongo. Na rĩrĩa ndarĩmaga indo icio ciothe rĩ, ndaciumagĩria ngathiĩ gũciendia. Nĩgetha nyone atĩ nĩ twagĩa na wagĩrĩrĩku na nĩ twaikara ũtũũro mwega, kana ũtũũro ũrĩa ingiuga atĩ nĩ ũrahota gũkĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ndendirie indo icio ciakwa nĩgetha ngatuĩka mũgeni wa gĩtĩo cukuru na nĩgetha ngahota gũteithia nĩgetha tũhote gwaka kanitha. Hĩndĩ ĩyo ndathire na 1,300 na maciringi. Ũtonga waku wothe? Ũtonga wakwa wothe nĩguo ndatwarire kũu, na andũ acio makĩona kanyuma na mbeca nyingĩ mũno, tondũ nginya mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndaheanire mbeca nyingĩ, tondũ aheanire ciringi 5,000. No tũtiroraga ũtonga wa mbeca kana ũtonga wa indo ici ingĩ, no tũroraga ũtonga wa ngoro na kwĩrutĩra gwitũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twerutagĩra nĩgetha tũhote gũteithia kũu guothe, no Ngai ũtũhete ngoro ya gũteithia ona ũmũthĩ ũyũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithia na gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ maikara wega. Gwakinyire atĩa na ũgĩciria kwambĩrĩria rĩu foundation na kwambĩrĩria ũhoro ũyũ professionally? Ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ, harĩ gĩkundi kĩmwe gĩatũnganaga Kĩrigiti, marĩ athuri. Na athuri acio amwe ao nĩ mandeithĩrĩirie mũno mona passion ĩrĩa ndĩnayo. Na athuri acio rĩrĩa mokire na atumia acio moka kũnyitĩrĩra kuona ũrĩa ndĩreka ndĩ Kĩrigiti ngĩheana irio, makĩambia kuona ndĩna ũkũrani. Makĩnjĩra nĩ wega ona rĩrĩa ndĩreka ũguo ngĩe na marũa, tũtigeke maũndũ legally o ũguo. Niĩ naniĩ ngĩona nĩ wega tũthiĩ twethe marũa nĩgetha tũhote kũgĩa na gĩkundi kĩega na ngĩkĩmobilize anake na airĩtu na atumia arĩa mokire makĩnyitĩrĩra nĩgetha Waikũyũ-inĩ Foundation ĩkorwo ĩkinyanĩire na gũkorwo ĩgĩteithia ona itũra-inĩ rĩa Kĩrigiti. Kũu twanateithia ciana nyingĩ mũno na igathoma. Ona itũra rĩa Rĩapai twanateithia aingĩ nĩgetha mathome. Koguo ona gĩtama icio nĩ ciaumaga o gĩtama ingĩ ikauma kamĩtĩ kona nĩgetha ciũke irie kũu Kĩrigiti, tũkamahe gĩa kũrĩa na angĩ tũkamahe mabuku na nguo. Na andũ acio nĩo manjĩkagĩra motica wa gũkorwo atĩ nĩ marona Waikwainĩ arĩ na ũndũ wa wĩna ngũrani, na magakiugaga Steve witũ tũhe gĩa kũrĩa. Koguo ndaikaraga tondũ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga handũ hau Kĩrigiti, handũ mangĩhota kũni access, koguo gwakwa gwatũraga kũringaringagwo mũrango. Focus ya gwĩkĩrĩra ciana cia iria itaingĩrĩte wanu, natharĩ na baby class, pre-unit acio, nĩkĩ gĩtũmi? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo focusĩte na ciana icio nini nĩ gũcihe mũthingi. Tondũ ũngĩrora mostly baitagĩra mwana wa kahĩĩ mũno, no rĩu twakinya gĩthomo ndiroraga wa kahĩĩ tu, ndoraga othe. Ngona nĩ wega mangĩgĩa na foundation njega thĩinĩ wa cukuru na handũ mekũhota kũ monitor wega nĩgetha mahote kũheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha tũgĩe na cukuru ta ũcio, nĩgetha ciana icio cikahota gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa ũtũro wao magĩa na foundation. Tondũ ũngĩrora matukũ marĩ ho tene, mbere ya aciari aitũ nĩ kũrĩ maugaga matirĩ mathiĩ ona wanu, ona matiũĩ kwandĩka rĩtwa rĩao. Ciana ici cingĩhota kũmenya ona ũmũthĩ kũrĩ na andũ tũraikara nao na matiũĩ kwandĩka marĩtwa mao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere ũguo rĩrĩa tũkona ciana icio atĩ nĩ twacihota gũcihe foundation njega ya gĩthomo, mwana ũcio nĩ wamũhe ũtũro mwega. Ona agĩthiĩ 1 2 3 ena basic education ĩrĩa ya ECD, tondũ nĩyo very important thĩinĩ wa ũtũro wa mũndũ. No nĩ twagaga gũkorwo tũbokacĩte mũno na mũndũ ũcio wĩ natharĩ akagĩrwo value, no nĩwe ũtuĩkaga ndagĩtarĩ wa rũciũ na agatuĩka Waikũinĩ wa ũmũthĩ. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ciana iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru hotaga gũciĩka motivation, mwana akinyia kĩrĩa tũratagetĩte nake tũkamũhe, tũkamwĩka motivation nĩgetha mwana ũcio okĩre, especially wa kahĩĩ gũkũ gwitũ Kĩambu ahote gũkĩra na gũkinyanĩria kĩoneki gĩake, nĩgetha tuone atĩ hĩndĩ ĩrĩa weka mwana ũcio wamwĩra atĩ ingĩkona ũhĩtũkĩte nĩngakũgũra ibuku rĩrĩa ũgakorwo ũgĩtio nĩ mwarimũ na ngahingia ũguo, mwana ũcio athiaga na mbere na gũkinyũkia. Ndĩna wĩira wa ciana ciĩkuo gũkũ gwitũ cukuru na nĩ mahotete gũkorwo makĩ improve mũno, ona ingĩ itarĩ gũkũ gwitũ cukuru ciĩ nja, tondũ to iria ciĩ cukuru tũteithagia, nĩ ciothe, tondũ ciana nĩ citũ na ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Koguo njugaga rĩrĩa mwana ũcio agĩa na ũtũro mwega, na niĩ no ndagĩa na ũtũro mwega, tondũ ndikagĩa na mũndũ ũkahũra na kũu bara. Nĩ tũkagĩa na basic, nĩ makaririkanaga atĩ harĩ mũndũ ũmwe wokire agĩtwĩkĩra. Kwa ihinda ta rĩrĩ hihi ũngiuga ũhotete ciana iria igereire moko-inĩ maku nĩ ta cigana ũguo? Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũteithia ciana ta iria igerete moko-inĩ makwa, ona ndingĩhota gũcitara, tondũ nĩ nyingĩ mũno, matũra matiganĩte. Ciana icio nĩ nyingĩ mũno, tondũ ũngĩrora o mwaka nĩ gũkoragwo na ciana tũtwaraga ithiĩ ikagimare. Na imwe aciari ao nĩ gũkĩrĩ aciari Koguo to magĩũkaga. natharĩ tu? To natharĩ tu, tũnyitagĩra ũtũro wa mũndũ nginya wakinya harĩa kĩrathi gĩa kanana, tondũ nĩguo twakĩruaga ona ithuĩ twakinya kĩrathi gĩa kanana. Na rĩrĩa ciana icio ciakinya kĩrathi gĩa kanana kũrĩ igĩaga na kũmaka na matatizo, tondũ itirĩ na mbia cia kũrĩha kũgimara, na kũgimara nĩ gwakĩgĩire goro. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩhota kũgimarĩria mwana mũciĩ, tondũ nĩ ũgũkora nĩ aheirwo ndawa cia kũrebia, nĩ ambirie nĩ agĩire na torture na mbara nyingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio wamũkĩrĩria wageria kũmũteithia na arũgame, nĩ agĩaga na ũtũro wake mwega. Niĩ ngarĩhĩra mwana ũcio agathiĩ akagimara, na tũkamũhe irio, na tũkamũrũmĩrĩra, na tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo mentorship ya mwana wa kahĩĩ. O mwaka nĩ tũtũnganaga maita merĩ. Kwa ihinda wagweta ũhoro wa irua, kwa ihinda gũkoretwo na haro gatagatĩ ga kanitha na ciama cia athuri nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ kũrua gwa ciana cia tũhĩĩ. Athuri makiuga marenda macokie ũndũire thĩinĩ wa ciana Nao kanitha ĩkiuga ĩrenda gũthomithia ũngai thĩinĩ wa ciana, no nao athuri haha gatagatĩ na kanitha magokanĩrĩra gũkĩrĩkana hihi nĩ biacara ĩno ĩna cama haha tondũ mwana nĩguo arue nĩ kũrĩhio 10,000 ũguo, 8,000 kũringana nĩ kwathiĩ. Hihi we gwaku marĩhagia atĩa? Hihi we ũrĩhagia atĩa? Ndũĩ no ũkorwo nĩ biacara? Kũrĩ niĩ ti biacara na ndingĩhũra irua biacara, na arĩa mahũraga biacara nĩ mabatiĩ mamenye atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ wa bata na arĩ value. Kanitha no njuge atĩ ĩbatiĩ kwambĩrĩria kĩambĩrĩria to gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na irua. Nao athuri to ithuĩ tũrĩ athuri to gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na irua. Nĩ ĩbatiĩ kũmenywo wega atĩ mwana wa kahĩĩ ena rights ciake na values ciake. Na no nginya agĩe na values. Ithuĩ tũkĩrua ndionire athuri acio na makĩrĩ o kuo. Magĩũka gwĩtũtwara handũ tũgakĩrua na tũgĩtarwo. Nĩ tũgĩkinyirie harĩa ho tũkĩrĩ athuri, tũtirĩ tũrona ona wa gũgĩũka gũkĩngucia akĩnjĩra atĩ gũthiaga o na ũũ. Kanitha hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ o kuo ti hĩndĩ kanitha yoka. Na irua rĩarĩ o kuo na no twaruaga. Ithuĩ twakĩruĩire gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo kienyeji nĩkuo twakĩruĩire. Na no ithuĩ aya na no tũrũgamĩte na tũkahota gwĩtira. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga atĩ kũrĩ mokaga gũteng'era tondũ nĩ biacara na nĩho ũiguaga atĩ nĩ kũgĩire na ciana cigĩire na infection na ingĩ ciarwara. Nĩ twaiguire case yarĩ kuo handũ na gũkĩgĩa na infections nyingĩ. No mwana ũngĩka tondũ nĩ passion ĩraumana thĩinĩ waku nĩgetha mwana ũcio ahote gũkinyanĩra. Ciana iria igerete kũrĩ ithuĩ twĩna mĩaka kenda. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa ngwĩciria last year ĩrarĩ mwaka wa ikũmi. Rĩu tũrathiĩ mwaka wa 11 na ciana itũrĩte iruĩte. Na gwitũ ciumaga na igatuĩka ciana cia cingĩrũgama na ihote kũgĩa na principles. Marĩhaga kĩndũ? Kũrĩ arĩa mahotaga kũrĩha kĩndũ na kũrĩ arĩa matahotaga kũrĩha kĩndũ. Tondũ tuoyaga aya mararĩha tũkahota kũrũgamĩrĩra aya angĩ. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria ningĩ ũtwĩre kwĩragwo mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria rũciũ. Hihi rũciũ nĩ rũkinyu na hihi iturwa iria hihi ũkorwo wageria kũhũranĩra gĩturwa gĩothe na kana kumana na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta nĩ ũrĩ watambũrwo na kana nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Mwĩroreri mwende tũkwamba gũikĩrio hanini tũthiĩte na mbere na Stephen Waikwainĩ, nĩwe mwambĩrĩria wa Waikwainĩ Foundation na ningĩ akambĩrĩria thukuru ya gũteithia ciana iria itehotete mwena wa Kiambu, mwena wa Mathare, na thukuru ĩno ĩtagwo Step An Intellectual School and Kindergarten, kũrĩa ciana ici ihĩũkaga ikaheo irio na ikaheo ũmenyo. Tũkwamba gũikĩria tũgũcokereria.